Wakua no ta atĩ wĩ muoyo, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ understandaga. Koguo mũndũ ũngĩkorwo na karũni ũcio, na tũkũmwĩra Ngai amũteithie ahote kũrũga. Biacara nĩ ĩkĩritũhĩte mũno tondũ gũtirĩ na wonjoria, mbeca itira circulate na njĩra Itiracenjania njega. Moko. Itiracenjania moko, koguo ũgakora biacara nĩ ĩraritũha, no nĩ tũromĩrĩria andũ tũkamera atĩrĩrĩ, hatingĩaga kaũndũ kanini ona kũritũhĩte ũguo rĩ, hatingĩaga kaũndũ kanini handũ ha ũikare nyũmba. Nĩ tuge nĩ wathiĩ wagũra kĩmeroni kĩa 200. 200 ti mbeca nyingĩ na ti nini. Na ti nini, ĩĩ. Ya ũngĩgũra kĩmeroni nĩ ũgũtinangia two pieces na Ngai no ateithia gwĩgakinya hwainĩ ũkona magana maku maigana? 3. 3. Tũu nĩ tũbiacara tũrĩa tũnini ĩ nginya tũtangĩkĩbatara ngiri, tũtikũbatara maũndũ maingĩ, tũtirabatara No gũtindĩka. Tũtirabatara ũkorwo atĩ nginya na marũa ma kanjũ. Harĩa mũrĩonanĩra nĩho rĩ mũne. Mũngĩaga gũkĩonana rĩ, mũthenya ũcio nĩ wathira ũguo. No ũgũre nginya kĩndũ ta marigũ, nĩwona marigũ ũgũre, gwitũ tũmĩtaga mĩkahũ. Bunches. Kwanyu mĩkaho. Mũmĩtaga No mĩkahũ, no mĩkahũ. No mĩkahũ. Ndĩcenjetie. No ũgũre rĩngĩ ona mũkahũ ũmwe, mũkahũ ũmwe rĩngĩ ũkuma 100 kana ciringi 80. Wathiĩ raundi na ciringi icio 80, no wendie ciringi 120. Ũgĩcoka rĩ, ndũgũkĩgĩra kangĩ tondũ kĩndũ perishable, mũndũ ndagũraga stock nene. Nyingĩ, aha. Ndũgũraga stock nyingĩ. No ũgũre tũsmoki wendie, no ũcine mbembe wendie. Thaa ici ona nginya kwĩna mobile ũrathiĩ na Nĩguo, ĩĩ, ndĩrona marathiĩ Ĩĩ, magĩthongaga. Ũrathiĩ rĩu ĩrahĩhĩrio rĩ hau wĩra-inĩ. Nĩ mobo. Nĩ Nĩ mobile. Ya, nĩ mobile. No ũtinangie, ũthiĩ ũgũre igwa cia ciringi ta 500. Bado gũtingĩaga kaũndũ kanini ũngĩka, thĩna nĩ ũkire o ũguo. Kana ũmake andũ makuga atĩa. Ta rĩu nĩ twanakora mũndũ umĩte biacara-inĩ nene Ona kana ĩgaikũrũka. Gũbutwo wĩra Ya, kana mũnene. Kũbutwo ĩgaikũrũka. Ta rĩu nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩ biacara-inĩ, biacara-inĩ ĩno yaku yarĩ ya 100,000, nĩwona rĩu ĩrĩ na ite, nĩwona ĩrĩ ite, No ĩraikũrũka. Nĩwona ĩrĩ 70, angĩkorwo no gũikũrũka ĩraikũrũka na nĩ ũgeretie, tiga gweterera ũtumbũkĩre hau. Angĩkorwo ũkinyĩtie 30,000, ta rora ngiri ici 30 rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ndingĩka ũngĩ mwerũ? Ndũgeterere ngiri icio 30 irĩthirĩra Ithire o hau biũ. Rent-inĩ ĩ irĩthira biũ. Ta rĩu nĩ tuge no ũkorwo nĩ ũrathũkũmaga, ũrandĩkĩtwo kamũcara kega, nyũmba ĩrĩa ũraikaraga rĩngĩ nĩ ya 15,000, na maũndũ nĩ mathiĩ mathũka. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kwamba gwĩka nĩ gũcenjia maica immediately, na wambe wĩtĩkĩre atĩ rĩu harĩa ndĩrarĩ tiho. Tiho rĩu ndĩ. Wone angĩkorwo ndaikaraga nyũmba ya 15,000 na rĩu nĩ yambĩrĩria kũngia, ndwagĩrĩire gweterera ĩkũgie biũ. Biũ. Tũindo twaku tũrĩ oyo, wagĩrĩire immediately wambĩrĩrie gwetha kanyũmba, ona ti ka 10,000, ethaga 5, tondũ wĩ ga 5 nĩ raithi gwĩka atĩa? Nĩ kwamba Nĩ raithi gũkĩra, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ ũraikaraga wega, ena birinji, ena mariko ma goro, rĩa mũico indo icio igacoka cio nĩ mwene nyũmba. Kana gũtahwo. Kana gũtahwo. Yeah, true. Then indo icio angĩkorwo nĩcio cigũtũmĩte woe nyũmba nene rĩ, ti cia bata. Ona ũngĩkĩnyita birinji yambe ũmĩige ĩtuĩke ya wĩra, wendie birinji yaku rĩngĩ nĩ ya 30,000, ĩtuĩke nĩyo stoko ya kũiga biacara, handũ ha ĩgatahwo, ũrwo nĩ birinji, ũrwo nĩ indo, o ũkiugaga nĩ gũgũcenjia na no ũrona gũtirĩ ndariri ya. Ta rĩu nĩ ndirikanaga kũrĩ mwanake we nĩ agĩteithĩkĩte mũno, agakorwo baba wao akiuma thukuru, baba wao nĩ mũndũ ũkĩrĩ na igweta. Koguo rĩu aumire thukuru, arĩkirie form 4, andĩkĩtwo handũ mũkawa-inĩ arĩ store manager. Koguo rĩu we ndakĩrĩtwo nĩ thĩna, no thutha ũcio baba wao akĩhurũka, akĩbutwo wĩra. Rĩu tũgĩcemania nake, tondũ twagĩthomaga onake, twacokire, ndacokire kũmũria ũtũraga kũ, akĩnjĩra nianga ndandĩkĩtwo, arakũhe rũgano rwa last year, atũire o etereire wĩra. Ngĩmwĩra no wĩra ndũngĩaga kũruta wĩra ũrĩa ũroneka thaa ici nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũngĩ ũreciria ũgoka. Ona ũrĩ na maratathi marĩ mega, no wambie o kaũndũ kanini. Kaũndũ kau kanini gatikagiria ũrĩa ũngĩ mwega woneke. Agĩũka hĩndĩ ĩyo ndatumaga curtains. Ngĩmwĩra reke nguonie gũtuma. Gũtuma curtain. Reke rĩu. Nguonie gũtuma curtains. Ngĩmuonia, ngĩmwĩra ona ndirĩ kĩndũ ndĩrabatara niĩ ũhe. Ngĩmuonia wĩra, ndamuonia wĩra, within mĩeri ta 3 nĩ amenyete maũndũ mothe rĩu. Ona ngambĩrĩria kũmũheaga kĩndũ. Ngĩambĩrĩria kũmũheaga kĩndũ, thutha ũcio agĩcoka akĩiga kawĩra gake. Koguo ndũkage gwĩka ũndũ tondũ harĩ ũndũ mũnene wetereire. Ĩka kau kanini kwa ihinda rĩu, tondũ nĩko karĩgũkinyia Ũndũ-inĩ ũcio Kũrĩ ũndũ ũngĩ. Ũcio mũnene. Na hĩndĩ ĩyo wagweta ũhoro wa gũtuma katini na hihi ona mawĩra ma gũtuma itĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, thaa ici kwĩna moritũ mau rĩ, tũkĩaria ũhoro wa gũthundũra mawĩra, andũ arĩa mena kothi extra hihi rĩ, nĩ ta marahota kwĩgariũra Mena mĩgariũrĩre. Mena mĩgariũrĩre. Hihi I could be wrong, but ndarora rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna kaũndũ angĩka ena mĩgariũrĩre. Sure. Mũndũ wĩna kaũndũ angĩka ena mĩũgariũrĩre, tondũ nĩ ũkũgeria gaka na ũgerie gaka kana rĩngĩ ona nĩ ũrakora mũndũ nĩ mwandĩke, rĩngĩ aumagĩra wĩra ta thaa 11, no thaa icio thaa 11 rĩ, nĩ acokete akehe tũwĩra, ageka kaũndũ kangĩ, nĩ atherũkagia matumbĩ, akorũria ũtukũ irabu-inĩ, akahinga kĩndũ ta thaa cigana? Thaa 5. Thaa 5. Mũndũ ũcio nĩ akaroka wĩra thaa 2. Arĩkoma rĩ? Ĩĩ. Ndĩrona akoma kĩndũ thaa 5, thaa 6. Na mũndũ ũcio rũciũ agĩũkĩra rĩ, arĩ o sawa. Ona kũrĩ mũndũ ũkomire thaa 5, thaa 6, rĩngĩ ararĩ o TikTok ona Gũtirĩ ũndũ arekaga. Gũtirĩ ũndũ Wĩna kũrĩ arekaga. ũrĩ. Gũtirĩ ũndũ arekaga. Koguo geria tu gũkiriĩti kaũndũ kanini. Wakorwo nĩ ũrona ta kũrĩ kaũndũ ũngĩka, ĩka. Number one, angĩkorwo wĩna kaũndũ ũreka for now, geria kwĩhokeka. Oh yes yes. Geria kwĩhokeka. Ta rĩu niĩ ndirĩ bundi, gwakwa ndũgũkĩheo ndangũtumĩre itĩ na ngũtumĩre maũndũ macio mangĩ mothe, ngwĩkĩrĩre katini, ngwĩkĩrĩre cuma, maũndũ macio mothe. Njĩraga mabundi wenzangu, geria kwĩhokeka. Ta rĩu kũrĩ mũndũ ũtamakaga atĩ watigĩrwo Ngai, ngũhe deposit ya gĩtĩ, ũndumĩre gĩtĩ, ndũre ngĩraga rĩngĩ ngagũtwara Atia nginya kasarandi haya rĩngĩ ũngĩ. Mabundi ũmũthĩ nyonire mũndũ ũngĩ akũrakarĩte ahũrĩra bundi. Ehe, ya. Ah, vitisho nginya amwĩra akoragwo e jini na nĩerunĩka. Ĩndi tondũ rĩrĩ ũheirwo mweke, ta imagine ta rĩu niĩ rĩ, njoyaga advantage. Ta rĩu nĩ wake nonsense nĩ woka wahe wĩra wa gũtuma gĩtĩ, ũreciria andũ aigana maratuma gĩtĩ? Githĩ ti aingĩ mũno? Aingĩ. Ũguo No waiguithe katu gũka harĩ niĩ na niĩ njagĩrĩire menyerere ngoro ĩyo yaku, ndĩmĩkenie makĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakũrutĩra wĩra mwega, ĩyo nĩ referral. Ũmenye Automatically. Customer hĩndĩ ĩrĩa aheana referral nĩ ũndũ wa kawĩra wamũrutĩire, ĩyo ona ndĩhana niĩ kuga nĩ njĩkaga aca, atĩ ta rĩu oria bundi mwega wa gĩtĩ no thiĩ Links Furniture and Home Decor. Hĩndĩ ĩrĩa customer akũribaĩra mũndũ, nĩ ũkoragwo wĩna mũnya. Wĩna mũnyaka. Koguo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, wa mbere kwĩhokeka. Angĩkorwo nĩ wenda gũthiĩ mbere, wĩhokeke, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũrakaria customer, nĩ kuga we ndũrenda gũthiĩ mbere, Ta kana nda ĩrĩa yakĩrĩa ũmũthĩ ndĩrakĩbata gũkĩrĩa rũciũ. Mabundi ma nguo nĩ mekwenda mathikĩrĩrie. Mabundi ma nguo, niĩ ta reke ngwĩre, maigaga nguona andũ makiuga atĩ ndĩ na ũhiki wakwa, arehire nguo rũcinĩ. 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 Niĩ nginya kũrĩ ũhiki ndanarũgamĩrĩra, ndekĩrĩire nguo kwa bundi, acio angĩ mathiagĩte, acio angĩ mathiagĩte. Na nĩ kũnyitanĩria mawĩra kana nĩkĩ gũthiaga? Haya, kũrĩ rĩrĩ, wa mbere kũrĩ mũndũ tamaa. Nĩ oh yeah. Harĩ tamaa, na harĩ mũndũ ũngĩ nake ateng'agĩra gwatuka, yani hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe no kũburera. Na measurement yoire tene. Measurement yoire tene, deposit yoire tene. No arĩ o kũu. Tondũ ta rĩu kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ rĩrĩa arenda ka deposit rĩ, aragia wega. Enyihĩtie. Maharagia wega. No mũhe mwana no na wa nguo. Ĩni ona to ũkĩmũhe mwana wamũgũtha ka deposit. Nĩ ũguo. Mũndũ Kiburi. ũcio ĩĩ rĩu ningĩ Pro Max. Ĩĩ, ona ũramũhũrĩra thimũ agakwĩra, Ndaroya. reke nĩ ngũkwarĩrio hau tĩ nĩ tũkwaria rĩu. Koguo nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩhokeka, wehokeka no ũgũthiĩ wega. Tondũ waga kwĩhokeka, ta rĩu nĩguo ngũkwĩraga, kũrĩ mũndũ ũtamakaga atĩ wamũtigĩra Ngai, we ndakũmaka ona nĩ hĩndĩ ya gũkena. Ũngĩmwĩra ũguo. Reke ngwĩre, niĩ ona kaba ũnjĩre niĩ ndagũtigĩra cũcũ wanyu, ndagũtigĩra guka kana borithi. Kana borithi. Ngai. In fact, kaba ũnda kaba ũrakario nĩ niĩ ũndware borithi, tondũ twarĩkania na borithi o Nĩ maũndũ ũguo. nĩ mathi. Nĩ mathira. Tagĩtigĩrwo Ngai nonsense. Nĩ Na ũguo. nĩkĩo andũ moragia atĩrĩrĩ, gwathiire atĩa? Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩ wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, ũigĩrĩrĩki, tondũ maũndũ mothe nĩ ũigĩrĩrĩki. True. Maũndũ mothe nĩ ũigĩrĩrĩki. Ta wĩyũrie kana nĩ ũigĩrĩrĩkaga. Nĩ wakorwo wanerwo tigĩrwo Ngai, reke ngwĩre, Nĩ ekũndiru nawe. Nĩ akũndiru nawe. Na hatigo hehega. Na hatikoragwo he hega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehokeka, nĩwe wĩthondekagĩra rũciũ rwa Rwaku. Ta rĩu niĩ njugaga, hĩndĩ ĩrĩa wandehera wĩra ngũtumĩre gĩtĩ, kana wahe nyũmba yothe Ngĩgwĩkĩrĩre maũndũ marĩa mothe njĩkaga, ngwĩkĩrĩre cuma cia curtain, ngwĩkĩrĩre itĩ, ngwĩkĩrĩre dining, ngwĩkĩrĩre itanda. Hĩndĩ ĩrĩa hae wĩra ũcio njugaga, "This is my opportunity." Nĩ kanya. Ĩĩ, gaka nĩ kanya. Ũyũ ona to wĩra, gaka nĩ kanya. Nĩgetha ũrute wĩra ũcio, nĩgetha rũciũ rĩ, mũndũ ũngĩ orio mũndũ ũrĩa ũrutaga ũtumaga itĩ wega mũno rĩ. Ta rĩu ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra ũyũ, nderire Mwathani, tondũ by the way no bundi wandakarĩtie na arĩ mũrata wakwa, gĩtĩ gĩgĩcererwo, gĩtĩ kĩainũkaga Friday thaa 5 cia ũtukũ na igongona nĩ rĩa Juma. Koguo no imagine wiki yothe ũrathiĩ oho agakwĩra rũciũ, ũrathiĩ ho agakwĩra ngathitima nga nĩwona. Maũndũ maingĩ. Story ciambagĩrĩria waheo waheana ihana deposit. Cia mũtwaro nĩ rũĩ. Ĩĩ, rĩu koguo ngĩambia wĩra ũcio, ndoririe Mwathani, ngĩmũria Mwathani atĩrĩrĩ, "Mwathani, ĩ wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka na wĩhokeku? Ĩ wĩra ũyũ wa gũtuma itĩ?" Mwathani akĩnjĩra no ũrutĩke. Ngĩmwĩra, "Mwathani, na niĩ ndehokeka nĩ ũrĩ ndehagĩra customer." Ngĩigua ta nderwo ĩ, no ngiuga ndũĩ, no njigue ũrĩa ũigua ndĩrenda. Maũndũ maku. Ĩĩ, ngĩcoka ho ngĩmũria, "Mwathani, ma ndehokeka nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ ndehagĩra Marĩũkaga. customer?" Ĩĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndambia wĩra, niĩ njĩraga Mwathani, "We nĩwe maitho ma customer. Wahe wĩra wa gũtuma gĩtĩ, nĩ wĩra wakwa njigĩrĩrĩke ngũtumĩre wega nĩgetha rũciũ ũkahe we." Ũkahe wĩra. Na nĩ ndirikanaga nderaga Mwathani atĩ, "Mwathani, customer arĩndĩhaga ngiri 50, akandĩha ngiri 50 na akauga ndathimwo," and it's come to happen. Ĩĩ, customer agoka akandĩha na akanjĩra rathimwo tondũ nĩ ake nĩ akena. Nĩ akena. Ngethondekera rũciũ rwa rwaku. Yeah. Wow, tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Mwĩroreri, tũraria ũhoro wa gũkorwo tũgĩthundũra mĩeke ya mawĩra, kana nĩ njĩra ya gwĩthomithia, kuongerera skill ĩngĩ, kana nĩ njĩra ya kwandĩka andũ, tondũ rĩrĩa wĩra wakĩneneha, ona ririkana, ona ĩkorwo no wĩra wa online ũrakĩruta, nĩ ũbataraga mũndũ wa nduthi agũtwarĩre, nĩ ũbataraga mũndũ wa herĩ ona o kaũndũ karĩa gothe reka nĩ ũra create mĩeke ya mawĩra. Tũgĩthiaga na mbere harĩa thĩinĩ wa *317, naho no ngũnengeria mũhotani harĩa na gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacagũra between box number 1 to box number 5, na o ũrĩa ũrageria mĩeke mĩingĩ, gathandũkũ kau nĩ gĩa gũkorwo na mbeca. Na ririkana, ona 500,000 no ikorwo i ciaku. *317#, between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacagũra between box number 1 to box number 5, ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio cirĩ hau thĩiniĩ. Na ririkana, no wĩhotane nginya ciringi 500,000, ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra. Na ririkana, ngũnengeria mũhotani ũngĩ ũmwe tũgĩkĩrĩkirie. *317#, gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũcagũre between box number 1 to box number 5, na ũgakorwo wĩ mũhotani, na no ũhotane nginya ciringi 500,000. Magikani mwendera kuona wĩ kũrĩa mwena wa Thika Makongeni mĩrĩ hectare iga ndũkanamene na ndũkanaire thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe. Very true. Na Esther Thathiga ĩkuona na ndama wa wire kaiga gaka nĩ gaitũ gagũkorwo nĩ gagwĩciarĩra, ngwĩciria andũ nĩ akũrĩa nĩ Nyĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ a Nyĩrĩ mekuo mũno. Mekuo makĩria mũno. Ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, internet kana digital nĩ yũkĩte gũcenjia maũndũ, na ndaigua wagweta TikTok, ndiũĩ kana nĩ ũhĩtũkagĩra kũu. Ĩĩ. Na ũkona angĩkorwo he thoko ĩnyitĩte, nĩ thoko ya kũrĩa andũ nĩ marendia indo, gũthiĩ live na maũndũ matiganĩte. He bata ona mũndũ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ kũhĩmbĩria maũndũ maya nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ mahinda. Yes, thaa ici digital kana wendia wa ng'enda-inĩ, tiguo tũkĩwĩtaga, nĩ ũkĩrĩte mũno. Na wa mbere ũcio nĩ mwega mũno, ona no njĩre nginya andũ anini, geriai. Mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ. Nĩ tondũ kĩ? Ta rĩu nĩ ũkũgĩra iratũ kũrĩa Kamũkũnji, we ũkwenderio nyũmba, ndũrabatara renti. Tiga ũrĩa Ndũrabatara tiga renti. ũrĩa ũrakĩrĩha yaku ya gũgĩikara. O harĩa hau hau ũrĩhaga rĩ, o harĩa ũrĩ, kana nĩ gacingo hau no ho ũrenderia, woe mbica cia indo iria ũkwendia, no kwambĩrĩria kwendia TikTok, kũrĩa guothe ũkwendia, na ndũrabatara kũrĩha kĩndũ, ndũrabatara stock nene, ona customer in fact no akũhe, tondũ mbica icio rĩ, mbica icio ũkũpost rĩ, to nginya ũkorwo wĩna stock ĩyo. Ĩĩ, nĩ ma ya true. To nginya ũkorwo wĩna stock ĩyo, koguo ũkũpost kĩndũ, akorwo nĩ iratũ ũrendia, akorwo nĩ nguo, bora nĩ wamenya kĩndũ gĩkĩ rĩ, ndingĩkĩona hana na mbei nje. Kana mũkaria na supplier, akwĩra indo iria ciĩkuo. Agakwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ in stock. Koguo ũkũpost kĩndũ ona rĩngĩ ndũrĩ nakĩo, na immediately customer akũhe kĩndũ kĩu, ũgũthiĩ ũgĩre, tondũ nĩ mũkwaranĩtie na supplier, ũgũthiĩ ũgĩre kĩndũ kĩu. Na ũke wendie na wĩthondekere kĩ Mbeca ciaku. Handũ ha gũikara ũguo rĩ, to tũbando ũcio ũgũkĩgũra na ndĩna ma Mwathani nĩ egũkũiguĩra tha, ndũrĩaga kĩndũ. Na thikũ icio na andũ nĩ mekĩrire wifi mũno na nginya nĩ ĩhũthĩte na ĩkagĩa raithi. Hena hena package ona building nyingĩ ya Ĩĩ, kwĩna package njega. Koguo ti goro ya ta rĩu bundles cia igana nĩ ũgũkora nĩ weka o kaũndũ ya To kũruma andũ kũrĩa online. Ĩ, tondũ rĩu kũrĩ angĩ nao gwetha cai, angĩ rĩu no gacai. Na ti mũru. Ĩĩ, angĩ No no rĩu gũgĩetha gacai na hĩndĩ ndũgakĩnyue ĩyo cai ũyũ mũno. ũretha rĩ, nĩ wa andũ arĩa maikaire wega. Ndakwĩra. Tondũ kaingĩ mũthĩni andũ matirĩ ũhoro nake tondũ Matinyuagĩrwo rĩu cai. Ona wake ndũngĩcama mũtweku. Nĩ mũraihu. Mũtweku ndũngĩnyuĩka, no rĩu wa mũndũ we wĩna Ĩĩ, ũcio nĩ ĩĩ. ũkũnyuĩka Nĩguo. na ndũrĩ kĩndũ ũrona. Nĩguo. Yeah. Koguo kaba ku invest na digital. Yeah, very much. Na nĩ ĩrehete mogarũrũku mũno Nĩrehete thĩinĩ wa mogarũrũku. biacara. Ta rĩu niĩ mwenyewe No na ũkĩgĩa Ama na evidence. wĩhokeki o ta ũrĩa ugire. Ĩĩ, ama evidence, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie rĩu gũkĩ advertise kidogo kidogo kidogo, harĩa ndĩ thaa ici tiho ndingĩrĩ, aca. Atĩ gweterera rĩu nduka-inĩ ũikare ũguo atĩ customer ũrĩũka, nĩ ũkuoya ihinda, tondũ ũmenye thaa ici gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ online. Thaa ici gũtirĩ kĩgĩothe ũngĩenda wa search Ndakwĩra. no ikumĩra. Ta rĩu ona wa search furnitures no ikumĩra. Nyingĩ. Koguo rĩu ũngiuga atĩ we ũikaire o hau thĩ wetereire customer rĩ, ũhana bundi o ũrĩa werutĩte gũtuma nguo cia mabiriri. Thaa ici andũ marekĩra fitting. Ĩĩ, o nĩ ma ciria cia mabiri tũire. Iria ĩ Ĩĩ. Okay, rĩu nĩ igĩcokete na njĩra mwanya, no Tofauti. rĩu itiratumwo o ũrĩa ciatumagwo tene. Ciatumagwo. Ciatumagwo tene. Koguo no nginya onawe ũgatuĩka digital, ũthiĩ ũtwaranĩte na mahi Na mahinda. Na mahinda. Angĩkorwo wĩ nduka-inĩ yaku, ongerera kwendia nginya online. Gũtirĩ kĩndũ wa lose. Atĩ wĩ nacio rĩ, Na thimũ ũkĩrĩ nacio. Na thimũ ũrĩ nayo, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩkorwo wendagia atarĩ thimũ. Ona me igĩrĩ, kaingĩ ona andũ aingĩ a biacara me igĩrĩ. Metwĩrĩ. Nĩguo. Ya koguo rĩ, onganĩrĩria harĩ nduka, wĩra ũrĩa ũraruta, onganĩrĩria ona wendia wa online. Hĩndĩ ĩrĩa ũhurũkĩte ũguo rĩ, no ũrendia na ndũrĩaga customer ũmwe kana erĩ. Kana erĩ. True, true. Nĩguo. Na mũndũ wĩna biacara njerũ, tuge mũndũ ũhingũrĩte biacara gatagatĩ ka 1 2 3 years, tondũ ĩyo no ndĩmĩtire biacara njerũ na ena ihinda rĩrĩ rĩa kwĩyũmia, nĩ thogora ũrĩkũ kumĩra no nginya ambe arĩhe nĩgetha eyũmie biũ? Tondũ biacara nyingĩ nginya njerũ nĩ irahingwo, which is very sad. Ya, wa mbere nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrenda kwambia biacara na wĩna ngiri 50, ndwagĩrĩire gũikia ngiri 50 biacara-inĩ o ciothe. Ĩĩ, wakĩrika kuo guothe ũrorage ũrĩ thĩinĩ, amba ũikie kagũrũ kamwe, amba ũikie kagũrũ kamwe. Nĩ kuga anjia cithiĩte mũno, angĩkorwo wĩna ngiri 50, wagĩrĩire kũhũthĩra ngiri 30, ũtigwo na 20. Reason, ta rĩu no ũkore wekĩra stock yaku yothe ngiri 50, wacoka wakora stock ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte rĩ, tikĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ. Oh, tikĩo marenda. Ĩĩ, tondũ ndũĩ biacara ĩno nĩ njerũ. Ndakwĩra. Koguo ndũĩ nĩkĩ marenda mũno. Ndũtestĩte andũ. Ĩĩ, mbia ciaku waikirie hau, koguo na wambĩrĩria gwĩtio kĩu ũretio rĩ, ndũrĩ na mbeca, mbeca ciaku waikirie, koguo wambĩrĩria gũkorwo na dead stock na nĩ hĩndĩ wanjia. Wambĩrĩria. Yahana dead stock tondũ ũrorio hunai hunai. Na ndũrĩ na mbia cia kũgũra. Ĩĩ, ndũrĩ, we ũrĩ kĩrĩa kĩrendwo ndũrĩ. Koguo niĩ advisaga andũ, angĩkorwo wĩna ngiri 50 na nĩcio ũrenda kwambia nacio biacara, wagĩrĩire mbeca iria nyingĩ ũngĩhũthĩra mũno nĩ 20, nĩgetha wanjia biacara, kĩrĩa ũrĩkora nĩkĩo kĩrathiĩ mũno, nĩ ũrĩhota rĩu kuoya mbeca ici 20 tũgũtigĩtie, ũrehe kĩu kĩrathiĩ kĩu Kĩrathiĩ kĩrathiĩ mũno. Mũno. Tondũ wambĩrĩria kwendia gũtirĩ mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, ĩno yatuĩka dead stock na ndũthiĩ mũno. Ĩĩ. Tondũ kaingĩ ũkoraga mũndũ akĩambia biacara ambia na mbeca iria ciothe arĩ nacio, wambĩrĩria na maũndũ maingĩ gũthondeka nduka ĩgemete kũgema. Ta rĩu ũgakora mũndũ athondekete nduka na ngiri 100 na stock nĩ ya ngiri rĩngĩ 100 kana ona 80, ũkoria ya wambia na kũrũria andũ nĩ ũgũkĩhahũra andũ na nĩ magũkĩhahũka ĩ, then Mekũgũra. Mahahũka arabu wagĩrĩire Akorwo niĩ kũrĩ no andũ matambagia na kwega, maũndũ priority. Kũrĩ andũ mambagia we na iũndũ. Ũkona Na ici nĩ kakara. iũndũ, Na ici nĩ iũndũ, ĩno nĩ kakara. Biacara nĩ ũndũ serious. Na kakara nĩ sustainaga business. We, biacara nĩ ũndũ serious. Kakara ititeithagia. Ai, kakara nĩ iteithagia. O, Angĩkorwo ĩikaikarĩte. Na angĩkorwo wĩna rĩrĩ kĩrĩa kĩrendwo. Ta rĩu nĩ ndirikanaga rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndendagia nguo cia kũrũria rĩ, Ndathiĩ thoko rĩ, rĩngĩ nĩ mbeca-inĩ cia kahũa rĩ, ndetagĩrĩra kĩndũ gũkinye thaa 9 rĩrĩa kwĩna andũ. Nguo icio na rĩngĩ ndĩrarĩ nacio thoko ĩyo ĩngĩ rĩ, ndĩambĩrĩria ngoka ngara kandarũa harĩa harĩa ngũciohorera. Koguo nĩ ndoya kĩwanja. Arĩa angĩ makĩara, niĩ ndikwamba kwara, niĩ ndĩamba ndĩara o thaa 10. Thaa 10 rĩu, hĩndĩ ĩyo ũrakora kĩwanja kĩiyũire. Nĩ thoko rĩu, mathaa ma andũ gũka thoko. Andũ maiyũrĩte thoko. Niĩ nĩrĩo ndĩambĩrĩria kwara customer, ĩ mũtumũro, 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 you know. Andũ acio othe nginya handũ mũndũ agũcagũraga akamba kũiga thĩ, tondũ nda technique yakwa yarĩ ya ndameraga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ njĩrirwo ndikendia, ũmũthĩ no gũcokia ngatho, oyai na 50-50. Na hĩndĩ ĩyo noguo kwagĩrĩire kuma. Ngima na maũndũ mangĩ. Ũmũthĩ njĩrirwo nĩ mũnene tũtikendie, ũmũthĩ no gũcokeria customer itũ ngatho, nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire mũnene wakwa. Na hĩndĩ ĩyo mũnene no niĩ. Nowe. Nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire mũnene wakwa mũno, koguo ũmũthĩ njĩrirwo na mũkinyĩrie mũnene riboti atĩ ũmũthĩ niĩ ndirendia, no gũcokia ngatho, ndikahae kũbutwo wĩ wĩra. Na hĩndĩ ĩyo no niĩ mũnene. Nowe mũnene. Wakĩmera nĩ 50-50. Mũtumũro, mũtumũro, customer, waninĩrwo, waninĩrwo, waninĩrwo. Ciathira. Magoka ũgĩthariũkia kĩũndũ kĩu rĩ, tondũ rĩu arĩa othe makwendagia nĩ mamba gũtiga, mathiĩ harĩa iraheanwo. Iria mũnene atũmanire cia kũheana atĩ itirendio. Gũcokio ngatho. Ũmũthĩ no gũcokia nga ũmũthĩ no gũcokia ngatho. Magoka makaiyũrĩra nguo icio, makiuma hau kĩndũ ta ndagĩka ta 30 rĩ, niĩ nguo ciakwa ikĩrĩ nuthu. Ĩ kũrĩ kũndũ weka kara igĩteithagia, ĩ ũguo kĩũndũ ũthondekanie. No nginya ũrore. Ĩ no nginya No ũrore. Nginya ũbare. Na kakara ĩringane na rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo. Nĩguo. Ĩ kakara ĩringane na rĩera. Ĩgagĩtwarana. Ĩ nĩ waigua, ta rĩu niĩ ndĩramba gwĩka set up nginya rĩrĩa andũ marĩkorwo, nĩgetha ngĩarie ndeto icio rĩ, kũhane guo. Ona ũrĩ harĩa ũrĩ wona andũ mombĩrĩire rĩ, nake mwanĩrĩri aranĩrĩra atĩ nĩ cia kũheana, ũmũthĩ no gũcokia ngatho rĩ, Ũkarigwo. Ndũngĩona gĩtũmi gĩa kwamba kũrora kũgũra na hau ũkwamba gũthiĩ iria ĩtĩ iracokerio. Iracokerio ngatho, wow. Andũ aitũ rĩ, mĩeke harĩa ĩkĩonekera mũndũ nĩ arutĩre, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ tofauti. He mũndũ ũreciria we gũthiĩ na nja, he mũndũ ũreciria kũiga wĩra wake, he mũndũ ũreciria kũhinga, he mũndũ ũreciria gũthiĩ Tanzania. Mĩeke ya mawĩra harĩa ĩkuonekera nĩ ĩrutĩrwo. Yeah, mweke wa mawĩra, at least kaũndũ kau kanini ũraigua no ũhote gwĩka. No ũhote gwĩka, ĩka tu. Ta rĩu niĩ ndambĩrĩirie na gĩtĩ seti ĩmwe. Ĩ rĩu ndinjiũrĩtie itĩ nduka ko nĩ ndaiguire guoya kana ndĩtigĩre kwanjia. Ta rĩu ndirikanaga niĩ ngĩanjia kwambĩrĩria kwendia itĩ, hĩndĩ ĩyo seti ya gĩtĩ ciendagio ngiri 25 na 28. Na hĩndĩ ĩyo No niĩ hĩndĩ ĩyo gĩtĩ nĩ cita cigana? 5 seater. No niĩ ngĩambĩrĩria kwendia gĩtĩ gĩakwa gĩokire ngiri 35, tondũ ndathiũrũrũkire ngĩrora itĩ ikĩaga kũngenia, ngiuga atĩrĩrĩ, nama nama customer matiendaga indo njega. Ĩ tondũ ũrarora itĩ rĩ, Kĩrona ĩ, ũrarora gĩtĩ wekio nĩ gĩtĩ, no wakĩrora ũkona kĩ handũ kĩagĩte. Kaũndũ. Na ndiacĩire na mũndũ, tondũ kũrĩ andũ angĩ ũngĩcĩa nao kĩoneki kĩhore. Kĩhore. Ta rĩu korwo nĩ ndacĩire kĩoneki gĩakwa gĩa atĩ nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gũthondeka itĩ, na itĩ ciakwa ngwendia ngiri 35, aya marendia 25 na 28 rĩ, mangĩanjĩririe atĩrĩrĩ, ũkũgũrĩrwo no mararemwo nĩ kũgũra cia 25, ciaku cia nĩcio cia 35 nĩcio 35. makũhota. Ndiacĩire na mũndũ, no nĩ ndaiguithĩkire ngĩona atĩrĩrĩ, no nginya gũkorwo ũngĩthondeka kĩndũ kĩa gĩtingĩaga kĩ. No nĩ harĩ na ka risk, nĩ he risk watekire. Yeah. You have, na biacara yothe nĩ gũtake risk. Nĩ risk. Ona hĩndĩ ĩrĩa wagũra marigũ harĩa mũkahũrĩa nguga ũrĩa magana macio kana merĩ. meroni ĩrĩa. Ĩĩ, ona meroni ĩrĩa, onakorwo no ũkĩmĩrĩe ta thiri kuota rĩ, no nginya ũga take risk. Na nĩho ngugaga wa take risk mbeca ciothe, ndũgakorwo ningĩ wagĩ take risk na mbeca ciothe. Ciothe. Ĩĩ, ndũgakorwo atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ warĩkia, nĩgetha wa take risk na kanyamũ kanini nĩ ũkũhota kwĩgariũra ya. Ĩĩ. Koguo harĩa wĩra ũkuonekera, Ĩĩ, harĩa wĩra ũkuonekera. Nĩũrutĩrwo ho. Ũrute ho. Nĩguo. Ta rĩu niĩ njĩraga mũndũ, ta rĩu woka wahe wĩra, njĩraga customer wahe deposit, no nginya tũiguanĩre atĩ gĩtĩ gĩkĩ ũroya Friday, ĩĩ, no nginya Friday ĩyo ngũderivĩre gĩtĩ kĩrĩkũ, gĩtĩ No kĩu. ũkorirwo ũtarĩ kuo. Ĩĩ, na ngwĩra na customer ndĩmwĩraga ona to gũtuma nĩ gũtuma ngenete ĩni, ndũrute work with passion, yani Wĩra nĩ ũguo ũkire. ũreka rĩ, ndũgeke ta wĩ mũnogu. Ta rĩu Kana ta nĩwonaga wĩ mũrakaru. Ĩĩ, kana ta wĩ mũrakaru. Ta rĩu no ũthiĩ rĩngĩ nĩ wona gakuo kega nduka-inĩ ya mũndũ. Gakuo nĩ gagũkenia, waingĩra ho ũgakora mwene Ona ndarakũ, by the way, ona nĩ tarĩ ndarakwarĩria. Mũrakaru, ona ndarĩ na cuguri nawe, arĩ o TikTok ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ona ndangĩehera thimũ-inĩ. Ĩĩ, ona ndarehera thimũ-inĩ, kana arakũria, "Ii unauzaje?" Arakwĩra 250 na akauma hau. Ona ũngĩkorwo nĩ Ona ũkwendaga kũgũrĩra ona mũndũ ndangĩkũria ni kutore upime. Ndangĩkũria. No rĩu kũrĩ handũ ũraingĩra, "Karibu customer, ũkwenda atĩa?" Ĩĩ. Ona ũtegũbangaga kũgũra cio, ũgũbangaga kũgũra ĩmwe hau na nguo ta igĩrĩ kana ithatũ. Ta rĩu gwakorwo waingĩra, "Karibu customer," hurũka. Ona kũrĩ hĩndĩ mekaga jokes, ingĩra ũguo na iratũ, ona ndũgatindie ũkĩruta, na nĩũĩ gũtirĩ handũ atĩ Ũrabatara ũgũkĩrutaga. ũkĩrutĩra iratũ. Ĩĩ, no rĩu tũũndũ twega, kwaria wega na customer ahĩtũkĩte kũndũ kũingĩ Angĩgakinya hau. Agĩgoka gwaku, ĩni koguo ũcio at least Ngai akũnyitĩra ũcio mwakũrehera ũma nake, yes. Nigetha angĩ moke. Twaria ũhoro wa rĩrĩ role ya mentorship kana gũteithanĩrĩria, tondũ kaingĩ we biacara ti hũthũ, nĩ cirĩ mĩgarũrĩre mĩingĩ, nĩ kũrĩ changes. Ta rĩu he mũndũ wetagia indo na nja, ndora nĩ ĩcenjirie, angĩ nao nĩ mokire nĩ macionire na njĩra ya raithi, maraciendia Ũgũrire mũrigo tarĩ gũtemenga. Ũngĩ nake aũrutĩire wa thutha. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ na community ĩteithagĩrĩria andũ o mĩwĩra ĩno gũkorwo kwĩna mĩeke ĩno ya mawĩra rĩ, gũtigĩrĩra atĩ nĩ warũmia wĩra, ndũnakua ngoro? Kwĩna community, onakorwo gũtirĩ ĩrĩa ndingĩkiuga ndingĩra mũndũ ũhoro wayo, no nĩ ũkoraga kaingĩ onakorwo ta rĩu ũngĩthiĩ andũ harĩ percent ũngĩthiĩ kũria mũndũ, ta rĩu nĩ tuge asupplyaga rĩngĩ electronics, ũmwĩre nĩ ũrenda kwanjia, ũgũkora arĩa aingĩ, tiga iguithirio nĩ mwathani ũngĩkuonia njĩra, arĩa aingĩ Matingĩgeria. Ĩĩ, tondũ na ithuĩ kwanja ta Gĩkũyũ gitũ. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ kĩratũgia? Niĩ nĩ tũgĩte Na hau ũiru. Nĩho ngwendaga tũke. Nĩ tũgĩte ũiru, nĩ tũgĩte njuhũrano, nĩ tũgĩte kũhoranĩria kando. Ti ta yaku ĩngĩakana na yakwa yakane, ti ta ingĩakana irĩ cierĩ, no nginya make sure atĩ ta rĩu ũgũkora mũndũ aretha tu oka weakness na nĩ ũĩ gũtingĩkĩaga. Gũtiagaga nũ Ĩĩ, kau ũtarĩ. Angĩkorwo no koretha rĩ, Nĩ ũkuona. Ndũrĩgĩkaga. No nĩ tuge o njĩra-inĩ yothe, geria tu kũhoya mwathani. Ĩĩ, Agũtũmĩre andũ ĩĩ, wokĩra ũthaithe tu mwathani, ũmwĩre, "Mwathani, ma harĩa ngumĩrĩra, reke nyumĩrĩre tu moko-inĩ mega, tondũ ndaumĩrĩra moko ma gũkunyanĩrwo, Nĩ ũguo. nĩ ngũkua." Tondũ andũ arĩa aingĩ ũngĩmoria njĩra, ti aingĩ mangĩkwĩrĩra, ti aingĩ mangĩkwĩrĩra. Ta rĩu niĩ nĩ njĩraga mũndũ, ta rĩu nĩ tuge ũrenda kwambĩrĩria gũtuma itĩ, nĩ ngũhota ũrĩ kũnene, nĩ ngũhota gũkwĩra harĩa ngũhota. Ta rĩu nĩ tuge ona kũrĩ customer mokaga makanjũria, "Gĩtĩ gĩkĩ rĩ, okay, nĩ hĩndĩ ndakũmenya, no ndĩna gĩtĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩhana ũũ, kana nĩ ndagĩkũmba kũmbĩirwo." Tũgwĩtaga gũkũmba kũmba. Ta rĩu ũgũrĩte gĩtĩ na ningĩ mwaka mwaka anga gaka nĩ gathirire rĩ, Nĩ gathira. Nĩ kũmba kũmba. Rĩu rĩngĩ nĩ wagũire moko-inĩ ma kũmba kũmba, ũkanjũria, "Gĩtĩ gĩkĩ rĩ, kana wagũrire tene, gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩkwo atĩa?" Ngũgũtarĩria maũndũ macio mothe, kĩagĩrĩire gwĩkwo ũũ, gwĩkwo ũũ, gĩtĩ kĩu kĩngĩkwo ũũ no gĩũke wega. Na kũrĩ mũndũ ũnjĩraga, "Gĩkĩ gĩkĩ gĩkĩ gĩtingĩarahũka, gĩkĩ gĩtingĩarahũka." Gĩakuire tene. Ĩ, gĩkĩ rĩ, gĩkĩ nĩ tũgĩtĩkĩrie tu no gĩgũteithirie na rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ lipa mdogo mdogo rĩ, tondũ gĩikarĩire mĩtũngi rĩ, thiĩ na mbere gũikarĩra gĩkĩ, no We. no wĩhe mĩeri 3 ĩna ũkandehagĩra 2,000, 3,000 Kahora. na 5,000, kahora kahora. Gĩkĩ harĩa kĩrĩ no gĩgũteithirie kũgũra kĩngĩ, no nĩ kĩhurũku." Tondũ nĩ ũgũkora mũndũ handũ ha kwĩre gĩkĩ gĩtiriagĩra rĩ, ũgũkora wahũthĩra mbeca na kĩndũ kĩu rĩ, thutha wa kũhũthĩra mbeca ona no kĩũru. Rĩu warigwo wahũthĩra mbia haya, gĩtĩ no kĩhurũku ĩtondũ gĩkĩaia gũkĩarahũka. Oi, nĩguo. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩeke ya mawĩra, na no ũhote gũkorwo ũkĩoya kaũndũ kamwe kana kangĩ. Nĩ ndamenya nĩ kũritũ mũno thaa ici, no ririkana, no nginya twĩgarũranie nakuo, na mũndũ akorwo harĩa haoneka akaruta, na ona njĩra ĩmwe ya turura. Ũgethe ĩngĩ na ũgakorwo ũgĩetha mũndũ ũgũteithĩrĩria. Tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ririkana ndigĩtie ndagĩka nini mũno nĩgetha nengeri mũhotani witũ wa mũthia cekeri ciake harĩa thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5, na no ũkorwo wĩ mũhotani nginya wa ciringi 500,000. *317# na wekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, wacagũra gatagatĩ ka box number 1 all the way to box number 5, o box ĩrĩa ũgũthura rĩ, ĩgakorwo ĩna mbeca na no ũkore nginya ciringi 500,000 na ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. Tũgĩthiaga na mbere, wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Mr Richard, nĩ njũĩ nĩ warekete mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ na andũ aingĩ matiganĩte na matukanĩte, nginya hena atumia nĩ mararuta wĩra thikũ ici. Nĩ metũmĩte mũno. Nĩ maretũma. Nĩ maretũma na gũkagĩa na ndereti atĩ ti atĩ gũkagĩa nayo, nĩ tũrona andũ aitũ nĩ maranyua njohi mũno, mbeũ njĩthĩ. Mũno. Na kũyananga na ndawa. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Na as much as I understand mĩeke nĩ mĩkunderu rĩ, nĩ tũretha, nĩ maretha mĩeke ĩno ĩrĩa yagĩrĩire? Reke njuge kwanja ũnyui wa njohi nĩ ũthũkĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno. Ta rĩu ona arĩa ndĩnao, mabundi arĩa ndĩnao, erĩ kũrĩ nje ngutĩtie. Nĩ ũndũ wa nĩ kũnyua? Ĩĩ, kwanja ũngĩ tondũ nginya rĩngĩ ũngĩ ona nyina agatindaga akĩhũrĩra thimũ, rĩu nĩ ũgeririe kwaria na tondũ nĩ ndĩkĩmeraga atĩrĩrĩ, narĩ ko watuĩka bundi mwega, tondũ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, niĩ kũnjakĩra gĩtĩ hatirĩ bĩba wanjĩka na niĩ gũkũrĩha. Gũtirĩ. Hatirĩ bĩba, aca. Mũndũ ũcio witũ nĩ customer, koguo angĩkorwo twerana wĩra wagĩrĩire gũka thaa 2 rĩ, wakenio nĩkĩ nĩ gũka thaa 3 na gũka thaa 4 na gũtirĩ ũndũ ũgwĩkaga? Ona wauma haha, akorwo kiuma toro rĩ, noho gũgĩcoka. Then rĩu nĩ ũrakora ũnyui wa njohi, mbeũ njĩthĩ nĩ manyuĩte mũno, na no njugire nĩ tũgerie tu kũmanyitĩrĩra na kũmarĩria. Ona ũcio ũnyuĩte, akorwo nĩ arutaga kawĩra kanini, ũngĩhota kũmũrĩha kau kanini, yani geria tu haku. Mũrĩhe. Tondũ mwana ko no mwana waku rĩ, ũngĩenda atiritu atĩa? Koguo nokĩte e mũrĩu rĩ, angĩkorwo no akũhota gwĩka ũndũ rĩ, nĩ ndĩmũheaga wĩra tu, reka tu, tondũ Reke arute. By the way, aingĩ arĩa arebi, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ bundi mwega mũno. He's good. Ndiũĩ kana nĩ Ahĩtagĩrio nĩ njohi. Ĩĩ, ndiũĩ kana nĩ mbegũ ĩyo yonirwo nyota. Nĩ nyota. Ndiũĩ Nĩ kana nyota nĩ ĩrethanwo nyota yonirwo nayo. nĩ ũrĩa mũru, ĩkĩmenywo rĩu ĩno handũ hagateithĩka. Nĩkĩ tũmũhe njohi? Reke ikĩrio njohi. Rĩu ũgakoraga mũndũ ta ũcio, ta rĩu bundi arĩa aingĩ ega, ĩ bundi mũndũ ũgũgũtumĩra kĩndũ Kĩega. kiume wega, aingĩ nĩ ũkoraga nao nĩ agũkunda kunda. No rĩu Ona mbeca nĩ ũguo. Ĩĩ, ona mbeca nĩ ũguo. Mũndũ ũcio wamũrĩha ndagoka wĩra, agoka ciathira. Koguo no ũkorirwo na bundi angĩ pending, tondũ rĩu ũngĩkĩriraĩ na mũndũ ta ũcio, nĩ kuga customer akagĩra gĩtĩ gĩake. Ũyũ aima, ũyũ aima njere. Ũkore ona gĩtirĩ kĩambĩrĩrio. Ũnyui wa njohi nĩ ũthũkĩtie wĩra mũno, na matikĩrĩ othe. Ĩĩ, tũtingĩmekĩra atĩ mbeũ njĩthĩ tũmekĩre gakabu kamwe. No tuge kũrĩ na aingĩ mũno menakĩo. Ta rĩu ona kũrĩ aingĩ mũno manyandĩkagĩra links, no nyone kawĩra, no nyone kawĩra, no nyone kawĩra. Nĩmaretũma. Ĩĩ, ũgakora ta rĩu ona ũngiuma haha, message iria ũgũkora cia wĩra na rĩu na wĩra gũtikĩrĩ. Koguo rĩu njĩraga mũndũ, angĩkorwo kũrĩ kaũndũ kanini ũngĩhota gwĩka, geria tu. We nawe wĩna mweke wĩhokeke. Na ti kwĩhokeka hanini, nĩ biũ. Biũ. Kwanja angĩkorwo kũrĩ handũ ũhutanagia na mbeca cash, Please. nduka-inĩ, Korwo wĩ mwĩhokeku. Ndũkanarĩe ciringi Ya mũndũ. Ya mũkwandĩki. Niĩ njugaga kaba 1000 ndathime kũrĩ ngiri Gũkĩra makiri. 10 kana 100,000. Marume. Nũme niĩ ndingĩcienda. Ta rĩu ndirikanaga harĩa twarĩ wĩra, harĩa ndandĩkĩtwo, tondũ ona niĩ ndanakĩandĩkwo ndarĩkia kwĩruta gũthondeka. My brother nĩ bandĩrĩ, nĩ batĩrĩ, a Catholic priest, koguo nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, reke tũige wĩra, na niĩ ngĩmwĩra aca, ndikwenda kwandĩkwo immediately, reke ndikwenda kũiga wĩra Wĩ immediately, immediately. Reke nyambe nyandĩkwo onakorwo no mĩeri 6, nĩgetha Ũkĩe nayo. Ngai angĩkahe mweke, tondũ nĩ ndaiguithĩkaga no ngandĩkana, Ngai angĩkahe mweke na niĩ ngandĩkana rĩ, aruti akwa wĩra matikanahĩtũkĩra ruo rũrĩa Niĩ hĩtũkĩire. Niĩ hĩtũkĩire. Rĩu nĩ ndirikanaga kũrĩ hĩndĩ nderaga arĩa twandĩkĩtwo nao, twarĩ aruti, twarĩ andũ 9. Kũrĩ mũthenya ũmwe ndaumire ngĩkora nĩ magũra keki, twariganĩtie na supermarket. Ngĩkora nĩ magũra keki, ngĩũka rĩ, na marĩ airĩtu atheri, matiagũraga kĩndũ ona maembe mangĩahĩtũkire. Ndiũĩ nĩkĩ mũkoragwo na inyuĩ mũrĩ mini ũguo. Koguo no niĩ ndagũraga kĩndũ, Ũrĩkia ngĩũka ũrarĩkia. Ngĩkora keki, ngĩmoria yaumana nakũ, makĩnjĩra nĩ bed sheet ĩrĩa twaripĩa. Ngĩmera niĩ ĩyo ndingĩrĩa. Ndingĩhutia. Niĩ ndingĩrĩa kĩndũ kĩa my Mbeca boss. cia- Ngĩmera mwenda gũtũra mwandĩkagwo, ũkabutwo haha, ũgathiĩ haha, Harĩa. rĩa kĩndũ kĩa mũkwandĩki. Koguo wehokeka, Ngai nĩ honaga ũigĩrĩrĩki. Nĩguo, thank you mũno, nĩ ngatho. Tũngĩkũra kũhi mũndũ angĩkorwo na bata nawe? Ĩĩ, Nĩguo. Tũkoragwo harĩa Gĩthũrai kĩa 44 mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, twĩĩtaga Links Furniture and Home Decor. No ũthiĩ page-inĩ ĩyo, indo citũ ciothe nĩ twandĩkaga thogora. Tugaga ndũngĩ post gĩtĩ ũcoke wĩre mũndũ thogora nĩ inbox, ĩ ndũmwĩrĩrie o hau. O hau. Koguo thogora witũ nĩ twandĩkĩte hau. Tũrĩ harĩa Gĩthũrai kĩa 44. Nĩguo. Namba ya thimũ 0706 389 100. Na ndaheana namba yakwa. Mwana wakwa, reke ndĩrerere, ndikwenda kamunywo maitho. Namba ĩyo nĩ yakwa, 0706 389 100. Facebook, Links Furniture and Home Decor. Kana nĩ gagĩkũre. Ĩĩ. Nĩguo. O, na ndauga gakũre. Nĩ gagĩkũre. Thank you. Gatikakĩmunywo maitho. Ĩni. Mũreri wa Kameme TV, reke tũgĩkinye hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Nĩ wakĩigua, ũngĩona mweke o wothe ũngĩheo nĩ mũndũ wa kũruta wĩra, korwo wĩ mwĩhokeku na ona gwĩtũma o ũrĩa gwĩ kũritũ, ũrĩa gwĩ kũritũ, nĩ wega mũndũ agaikara akĩgeragia na mwena ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ. Tũgũkorwo